cianja itithiraga nini ngwehera no ndikiri guku tugirikia medical camp ino na igucoka haha nigetha hoere andu na andu aya tureke ni mainuka mari akenu o uguo maingirire muci uyu mari andu akenu. Asante sana Nyambura na pia nimeshukuru. Thank you so much our bishop. Thank you Nyambura. Ni tondu wa gwitikira gutuhingurira mirango na gutuhe kanya gaka mwiroreri no turathie na mbere nigetha tukorwo tukiigua haria Simba the Heart yakorirwo ikiuma na kioneki giki uria giakorirwo gigikuona nigetha tukorwo tukinyitanira na gukorwo ati andu aige ni maragia no rigiti wa kugukorwo ni mararigitwo ni thibitari itiganite kugerera Simba the Heart na ihinda-ini riri ndina director na oho ningi amarutithanagia wira na njira hana uguo na ndirenda our Reverend Joy Benson akorwo agitwariria na oho ningi twina mathe wa rikoro nake ena ndumiriri hiyo muno makiria na ndirenda ambe atutaririe tondu auga ici ciake itingirara orona hanini ni tondu ni amenyete wega wa gukorwo ati we ni woka guku na ni wakorwo ukirigitwo na oho ningi tugatinda tugikuhinyiriria uthie haria tent number 1 nigetha ukorwo ukiandikithio na kindu tugwita SHA no mathe wa riko guku ni wotumaga tuhune reke ambe atwerethere ni undu uriku ucio ena guo nocio araigwa piu ni ahiuhite niguo mathe wa riko uhoro waku umuthe ni turugeire wega proper kabisa mwathani agocwo ni njitagwo Mary wa Njiru kana mathe wa riko niguo manjitaga guku na nie ndoka kuruta wira wa ngoro yakwa nie ni ndirari murwaru na nie ndiramenyaga tondu ndiraiguaga o iundu thina thiku ithatu itakomete no riria ndirathire thibitari ndirathire kuri aya Ruiru nursing ira yes kumbe ndirari murwaru ndirari serious ndirathi ndirerwo ni pneumonia ndinayo ndena pneumonia na irakirire mwiri ndirathondekwo ndirarihirwo 7,800 na ni njiriga guku kwitagwo atia kwaya Juja Huruma Huruma na kuo Huruma ngirihirwo 5,000 koguo ni thondeka ngito tondu ndari na thina ningi wa maguru ngithina ngithecwo cindano cia maguru na cie goro na nie ndarihirwo ndaimire ku itare nie kiria ndabataraga no tigiti wa guthie na gucoka na koguo ri mukiuga ati kandi ino ndiraruta wira please ndina wira ucio ati kandi ino ni raruta wira na ni ndutire wira nie ndio igira rutire ku 7,000 muthenya wa ira ngwiciano ingiraikariro na mathina makwa no Ngai ni mwega ni tondu wa bishop witu Ngai ma bishop akurathime aturi akwendete thaici no ndaheo macicio ndirai na thina wa maitho ni ndaheo macicio ndari yo 1,000 tu peke yake na ndireritwo no thire na 7,000 kana 10 na yu ndaheo na 1,000 ni undu wa kandi iyo Ngai amurathime ru mathe hena mundu wi hare na ringi emucina ni aratwirorera na ringi ni arakira keuria atiriri nie na uria ringi murimu undoretie ri ni maceo ni raruta wira SHA ni raruta wira ni raruta wira na kandi ino ya bishop ya JCM kuhitukira bishop na Elias ni raruta wira nie ndi muira ona ni turathire na nginya Kezia arakomire wiki ngima na arathondekwo na ndanariho na ndururu ararihirwo 45 ona haha twi nake guku riko ni sawa thank you muno makiria mathe ukugeithia andu aigana nie ni ngugeithia maitu Njeri wa muhia haha kihunguro Ngai amurathime onake na onake oke JCM one uria Ngai areka. Asante, thank you so much. Ndirona he kaundu bishop akwenda kuga Nyambura ndenda gwita Elias nigetha thank you ma'am Ngai akurathime no hone ndenda gwita Nyambura niwe ndiratigira ni nguriganirwo kugweta uhoro wa kandi ya JCM Church Health Card. Iyo ni kandi ya kanitha uyu iria wathie nayo thibitari urigitagwo utekuriha tondu kandi iyo ni ndihire ni kanitha na mundu uri ukoragwo in charge haha nigetha andu aria mara kandi ciao nigetha umenye tofauti ya kandi ya SHA na kandi ya JCM Church Health Card na ataririe mathibitari maria mathiagwo na kandi ya JCM Church Health Card tondu tukoragwo twi partnership na thibitari icio koguo Elias ni ukumuria ciuria icio nigetha ataririe uhoro wa kandi iyo itu nigetha andu matige gutukanirwo uhoro wa JCM Church Health Card na SHA ya thirikari na acoke ataririe uria
turutithanagia wira na mathibitari na ni ukura ni mathibitari mariko nigetha andu mamenye uria wina kadi ya JCM Church Health Card kabla Reverend amalizie. Thank you. Asante Bishop. May God bless you. Ni tondu wa gwitikira gutwariria uhoro ucio ni tukuriganirwo mundu gwitwo Elias. Nataka tueleze kwa ufupi. Ni kuri na kadi ya SHA ino ya ringi mathibitari maria mangi na still ni turaigwa atiriri ni kuri na kadi ingi ya JCM Health. So andu ni marakinya magatukaniro makarigo iyo inaenda vipi? Very good. Kadi ya JCM na SHA. SHA ni ya serikali. Kadi yetu ya JCM si SHA peke yake. Kadi yetu ya JCM kwanza vile tunafanya tunalipa SHA the whole year for that card. SHA ya serikali. Yes. Then we've also linked with other insurance companies wenye wamepea watu wetu insurance. So hiyo kadi kuna kadi utapata imelipiwa SHA peke yake kwa zile hospitali zenye zinakubali SHA. Lakini matibabu ikiwa kubwa zaidi tunalipa insurance, health insurance now for that person. Yes, na ndio maana inakuwa inafanya kazi kwa kila hospitali. Zenye zinachukua SHA na zenye zichukui SHA. Lakini kuna zile hospitali zenye sisi already tushaingia kwa mkataba na wao. Kama Jumuiya Hospital, Shamata, kama kuna kadi yetu ukienda Shamata hautalipa. Juja Road Hospital, tena tuko na Bodycraft Hospital. Tuko na hospitali like 10 hospital right now. Pia bila kusahau Ruiru Nursing, ukienda pia utatritiwa free. Bado tuko na Equity Afya hapa. Most of the hospitals zenye tuko nazo hapa wanakubali ama ukienda ukiwa na kadi yetu JCM Health Card unatibiwa for free. Okay. Yes. So far mko na testimonials, maybe kuna mtu anaweza akasema mimi nilitibiwa na hiyo card ya JCM Health Card. Kuna watu wenye wametibiwa na labda maybe wanaweza wakasema ni ukweli mimi nimelipiwa ward ama maybe nilienda hospitali na nikapatiwa madawa. Very good. Kuna wao wengi kwa sasa tumefungua hiyo kadi kwa wenye wako 60 plus. Kwa hivyo tuko na wengi sana. Pia tuko na widows wote wenye pia wako na kadi na zimelipiwa zote. Sasa hii tunangojea askofu akuja tufungulie kwa kila mtu sasa. So that now we'll have everyone in JCM akikuwa na that card. But kuna vitu zenye tunafanya research kidogo tukifuatilia so that zikue. Wenye wako na testimonials zetu ni wengi sana, especially widows in this church. Mkubwa wa widows akito atakwambia. Mwenye wako na men 60 plus anaitwa Stanley atakwambia. Mama Irongo kwa group yake wote wanaenda hospitali for free. Kuna mama fulani alikuwa tulikuwa na yeye Sunday. Alikuwa amelazwa Ruiru Nursing. Huyo alikaa like 2 weeks. Ruiru Nursing alikuwa na shida ya matiti. Aliweza kutibiwa na sasa yako sawa. Yes. Wow, thank you so much Elias. Na tunashukuru sana na uendelee na hiyo kazi jema. May God bless you. Na ukuwe na siku jema. Asante. Mwirori wa JCM TV riu kahinda-ini gaka ndrenda ngoroge nyita ugeni Reverend Joy nigetha oke nake akorwo agitwerethera akuringana na motungata cia jaitithiraga nini ngwehera no ndikiri guku tugirikia medical camp ino na igucoka haha nigetha hoere andu na andu aya tureke ni mainuka mari akenu o uguo maingirire muci uyu mari andu akenu. Asante sana Nyambura na pia nimeshukuru. Thank you so much our bishop. Thank you Nyambura. Ni tondu wa gwitikira gutuhingurira mirango na gutuhe kanya gaka. Mwiroreri no turathie na mbere nigetha tukorwo tukiigua haria Simba the Heart yakorirwo ikiuma na kioneki giki uria giakorirwo gigikuona nigetha tukorwo tukinyitanira na gukorwo ati andu aige ni maragia no rigiti wa kugukorwo ni mararigitwo ni thibitari itiganite kugerera Simba the Heart. Na ihinda-ini riri ndina director na oho ningi amarutithanagia wira na njira hana uguo na ndirenda our Reverend Joy Benson akorwo agitwariria na oho ningi twina mathe wa rikoro nake ena ndumiriri hiyo muno makiria na ndirenda ambe atutaririe tondu auga ici ciake itingirara orona hanini ni tondu ni amenyete wega wa gukorwo ati we ni woka guku na ni wakorwo ukirigitwo na oho ningi tugatinda tugikuhinyiriria uthie haria tent number 1 nigetha ukorwo ukiandikithio na kindu tugwita SHA no mathe wa riko guku ni wotumaga tuhune reke ambe atwerethere ni undu uriku ucio ena naguo nocio araigwa pio ni ahiuhite niguo mathe wa riko uhoro waku umuthe ni turugeire wega proper kabisa mwathani agocwo ni njitagwo Mary wa Njiru
kana mathe wa riko niguo manjitaga guku na nie ndoka kuruta wira wa ngoro yakwa nie ni ndirari murwaru na nie ndiramenyaga tondu ndiraiguaga o iundu thina thiku ithatu itakomete no riria ndirathire thibitari ndirathire kuri aya Ruiru nursing ira yes kumbe ndirari murwaru ndirari serious ndirathi ndirerwo ni pneumonia ndinayo ndena pneumonia na irakirire mwiri ndirathondekwo ndirarihirwo 7,800 na ni njiriga guku kwitagwo atia kwaya Juja Huruma Huruma na kuo Huruma ngirihirwo 5,000 koguo ni thondekagitwo tondu ndari na thina ningi wa maguru ngithina ngithecwo cindano cia maguru na cie goro na nie ndarihirwo ndaimire ku itare nie kiria ndabataraga no tigiti wa guthie na gucoka na koguo ri mukiuga ati kandi ino ndiraruta wira please ndina wira ucio ati kandi ino ni raruta wira na ni ndutire wira nie ndio igira rutire ku 7,000 muthenya wa ira ngwiciana igira ikariro na mathina makwa no Ngai ni mwega ni tondu wa bishop witu Ngai ma bishop akurathime aturi akwendete thaici no ndaheo macicio ndirai na thina wa maitho ni ndaheo macicio ndari yo 1,000 tu peke yake na ndireritwo no thire na 7,000 kana 10 na ni ndaheo na 1,000 ni undu wa kandi iyo Ngai amurathime ru mathe hena mundu wi hare na ringi mucina ni aratwirorera na ringi ni arakira keuria atiriri nie na uria ringi murimu undoretie ri ni maceo ni raruta wira ni raruta wira ni raruta wira na kandi ino ya bishop ya JCM kuhitukira bishop na Elias ni raruta wira nie ndi muira ona ni turathire na nginya Kezia arakomire wiki ngima na arathondekwo na ndanariho na ndururu ararihirwo 45 ona haha twi nake guku riko ni sawa thank you muno makiria mathe ukugeithia andu aigana nie ni ngugeithia maitu Njeri wa muhia haha kihunguro Ngai amurathime onake na onake oke JCM one uria Ngai areka asante thank you so much ndirona he kaundu bishop akwenda kuga Nyambura ndenda gwita Elias nigetha thank you mam Ngai akurathime no hone ndenda gwita Nyambura niwe ndiratigira ni nguriganirwo kugweta uhoro wa kandi ya JCM Church Health Card. Iyo ni kandi ya kanitha uyu iria wathie nayo thibitari urigitagwo utekuriha tondu kandi iyo ni ndihire ni kanitha na mundu uri ukoragwo in charge haha nigetha andu aria mara kandi ciao nigetha umenye tofauti ya kandi ya SHA na kandi ya JCM Church Health Card na ataririe mathibitari maria mathiagwo na kandi ya JCM Church Health Card tondu tukoragwo twi partnership na thibitari icio koguo Elias ni ukumuria ciuria icio nigetha ataririe uhoro wa kandi iyo itu nigetha andu matige gutukanirwo uhoro wa JCM Church Health Card na SHA ya thirikari na acoke ataririe uria turutithanagia wira na mathibitari na ni ukura ni mathibitari mariko nigetha andu mamenye uria wina kandi ya JCM Church Health Card kabla Reverend amalizie. Thank you. Asante Bishop. May God bless you. Ni tondu wa gwitikira gutwariria uhoro ucio ni tukuriganirwo mundu gwitwo Elias. Nataka tueleze kwa ufupi. Ni kuri na kandi ya SHA ino ya ringi mathibitari maria mangi na still ni turaigwa atiriri ni kuri na kandi ingi ya JCM Health. So andu ni marakinya magatukaniro makarigo iyo inaenda vipi? Very good. Kadi ya JCM na SHA. SHA ni ya serikali. Kadi yetu ya JCM si SHA peke yake. Kadi yetu ya JCM kwanza vile tunafanya tunalipa SHA the whole year for that card. SHA ya serikali. Yes. Then we've also linked with other insurance companies wenye wamepea watu wetu insurance. So hiyo kadi kuna kadi utapata imelipiwa SHA peke yake kwa zile hospitali zenye zinakubali SHA. Lakini matibabu ikiwa kubwa zaidi tunalipa insurance, health insurance now for that person. Yes, na ndio maana inakuwa inafanya kazi kwa kila hospitali. Zenye zinachukua SHA na zenye zichukui SHA. Lakini kuna zile hospitali zenye sisi already tushaingia kwa mkataba na wao. Kama Jumuiya Hospital, Shamata, kama kuna kadi yetu ukienda Shamata hautalipa. Juja Road Hospital,
Tena tuko na Bodycraft Hospital. Tuko na hospitali like 10 hospital right now. Pia bila kusahau Ruiru Nursing. Ukienda pia utatritiwa free. Bado tuko na Equity Afya hapa. Most of the hospitals zenye tuko nazo hapa wako wanakubali, ama ukienda ukiwa na kadi yetu JCM Health Card unatibiwa for free. Okay. Yes. So far mko na testimonials, maybe kuna mtu anaweza akasema mimi nilitibiwa na hiyo card ya JCM Health Card. Kuna watu wenye wametibiwa na labda maybe wanaweza wakasema ni ukweli mimi nimelipiwa ward, ama maybe nilienda hospitali na nikapatiwa madawa. Very good. Kuna wao wengi kwa sasa tumefungua hiyo kadi kwa wenye wako 60 plus. Kwa hivyo tuko na wengi sana. Pia tuko na widows wote wenye pia wako na kadi na zimelipiwa zote. Sasa hii tunangojea askofu akuja tufungulie kwa kila mtu sasa. So that now we'll have everyone in JCM akikuwa na that card. But kuna vitu zenye tunafanya research kidogo tukifuatilia so that zikue. Wenye wako na testimonials zetu ni wengi sana, especially widows in this church. Mkubwa wa widows akito atakwambia. Mwenye wako na men 60 plus anaitwa Stanley atakwambia. Mama Irongo kwa group yake wote wanaenda hospitali for free. Kuna mama fulani alikuwa tulikuwa na yeye Sunday. Alikuwa amelazwa Ruiru Nursing. Huyo alikaa like 2 weeks. Ruiru Nursing alikuwa na shida ya matiti. Aliweza kutibiwa na sasa yako sawa. Wow, thank you so much Arias. Na tunashukuru sana na uendelee na hiyo kazi jema. May God bless you. Na ukuwe na siku jema. Asante. Mwirori wa JCM TV rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrenda ngorwo ngĩnyita ũgeni Reverend Joy nigetha oke nake akorwo agĩtwerethera kũringana na motungata cia jaitithiraga nini ngwehera no ndĩkĩrĩ o gũkũ tugirikia medical camp ino na igucoka haha nigetha hoere andu na andu aya tureke ni mainuka mari akenu o uguo maingirire muci uyu mari andu akenu. Asante sana Nyambura na pia nimeshukuru. Thank you so much our bishop. Thank you Nyambura. Ni tondu wa gwitikira gutuhingurira mirango na gutuhe kanya gaka. Mwiroreri no turathie na mbere nigetha tukorwo tukiigua haria Sympathy Hearts yakorirwo ikiuma na kioneki giki uria giakorirwo gigikuona nigetha tukorwo tukinyitanira na gukorwo ati andu aige ni maragia no rigiti wa kugokorwo ni mararigitwo ni thibitari itiganite kugerera Sympathy Hearts. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna director na oho ningĩ amarutithanagia wĩra na njĩra ihana ũguo, na ndĩrenda our Reverend Joy Benson akorwo agĩtwarĩria na oho ningĩ twĩna mathe wa riko nake ena ndũmĩrĩri hiũ mũno makĩria, na ndĩrenda ambe atũtarĩrie tondũ auga ici ciake itingĩrara orona hanini nĩ tondũ nĩamenyete wega wa gũkorwo atĩ we nĩ woka gũkũ na nĩ wakorwo ũkĩrigitwo, na oho ningĩ tũgatinda tũgĩkũhinyĩrĩria ũthiĩ harĩa tent number 1 nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩkithio na kĩndũ tũgwĩta SHA. No mathe wa riko gũkũ nĩwe ũtũmaga tũhũne, reke ambe atwerethere nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio enaguo nocio araigua piu ni ahiũhĩte nĩguo. Mathe wa riko ũhoro waku ũmũthĩ nĩ ũtũrugĩire wega proper kabisa. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Mary wa Njirũ kana mathe wa riko nĩguo manjĩtaga gũkũ, na niĩ ndoka kũruta wĩira wa ngoro yakwa. Niĩ nĩ ndĩrarĩ mũrwaru na niĩ ndiramenyaga tondũ ndĩraiguaga o igũndũ thĩna thikũ 3 itakomete, no rĩrĩa ndĩrathire thibitarĩ ndĩrathire kũrĩ aya Ruiru Nursing ira. Kumbe ndĩrarĩ mũrwaru ndĩrarĩ serious. Ndĩrerwo nĩ pneumonia ndĩnayo. Ndĩna pneumonia na ĩrakirĩire mwĩrĩ. Ndĩrathondekwo ndĩrarĩhĩirwo 7,800 na nĩ njĩrĩga gũkũ kwĩtagwo atĩa? Kwaya Juja Huruma. Huruma na kuo Huruma ngĩrĩhĩrwo 5,000. Koguo nĩ thondekagĩtwo tondũ ndarĩ na thĩna ningĩ wa magũrũ. Ngĩthi na ngĩthecwo cindano cia magũrũ na ciĩ goro. Na niĩ ndarĩhĩirwo ndaimire kũu itarĩ niĩ kĩrĩa ndabataraga no tigiti wa gũthiĩ na gũcoka. Na rĩu koguo rĩ mũkiuga atĩ kandi ĩno ndĩraruta wĩra, please ndĩna wĩira ũcio atĩ kandi ĩno nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ndutĩire wĩra. Niĩ ndiũĩ ingĩrarutire kũ 7,000 mũthenya wa ira.
ngwiciano ingiraikarirwo na mathina makwa no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa bishop witũ Ngai ma bishop akũrathime atũre akwendete thaa ici nĩ ndaheo macicio ndĩrarĩ na thĩna wa maitho nĩ ndaheo macicio ndarĩhio 1,000 tu peke yake na ndĩreritwo no thire na 7,000 kana 10 na rĩu nĩ ndaheo na 1,000 nĩ ũndũ wa kandi ĩyo Ngai amũrathime na atũre amwendete rĩu mathĩ hena mũndũ wĩ harĩa na rĩngĩ mũcina nĩ aratwĩrorera na rĩngĩ nĩ arakira keũria atĩrĩrĩ niĩ na ũrĩa rĩngĩ mũrimũ ũndoretie rĩ nĩ maceo nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩraruta wĩra na kandi ĩno ya bishop ya JCM kũhĩtũkĩra bishop na Elias nĩ ĩraruta wĩra niĩ ndĩ mũira ona nĩ tũrathire na nginya Kezia arakomire wiki ng'ima na arathondekwo na ndanarĩho ona ndururu ararĩhirwo 45 ona haha twĩ nake gũkũ riko nĩ sawa thengio mũno makĩria mathĩ ũkũgeithia andũ aigana niĩ nĩ ngũgeithia maitũ Njeri wa Mũhĩa haha kĩhunguro Ngai amũrathime onake na onake oke JCM one ũrĩa Ngai areka asante thank you so much ndĩrona he kaũndũ bishop akwenda kuga Nyambura ndĩrenda gwĩta Elias nĩgetha thank you ma'am Ngai akũrathime no hone ndĩrenda gwĩta Nyambura nĩwe ndĩratigĩra nĩ ngũriganĩirwo kũgweta ũhoro wa kandi ya JCM Church Health Card. Iyo nĩ kandi ya kanitha ũyũ ĩrĩa wathiĩ nayo thibitarĩ ũrigitagwo ũtekũrĩha tondũ kandi ĩyo nĩ ndĩhĩre nĩ kanitha na mũndũ ũrĩa ũkoragwo in charge haha nĩgetha andũ arĩa mararegister kandi ciao nĩgetha ũmenye tofauti ya kandi ya SHA na kandi ya JCM Church Health Card na atarĩrie mathibitarĩ maria mathiagwo na kandi ya JCM Church Health Card tondu tukoragwo twi partnership na thibitarĩ icio koguo Elias nĩ ũkũmũria ciũria icio nĩgetha atarĩrie ũhoro wa kandi ĩyo itũ nĩgetha andũ matige gũtukanĩrwo ũhoro wa JCM Church Health Card na SHA ya thirikari na acoke atarĩrie ũrĩa turutithanagia wĩra na mathibitarĩ na nĩ ũkũra nĩ mathibitarĩ marĩkũ nĩgetha andũ mamenye ũrĩa wĩna kandi ya JCM Church Health Card kabla Reverend amalizie. Thank you. Asante Bishop. May God bless you. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria ũhoro ũcio nĩ tũkũriganĩirwo. Mũndũ gwĩtwo Elias, nataka tueleze kwa ufupi. Nĩ kũrĩ na kandi ya SHA ino ya rĩngĩ mathibitarĩ marĩa mangĩ na still nĩ tũraigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na kandi ĩngĩ ya JCM Health. So andũ nĩ marakinya magatukanĩrwo makarigwo hiyo inaenda vipi? Very good. Kadi ya JCM na SHA. SHA ni ya serikali. Kadi yetu ya JCM si SHA peke yake. Kadi yetu ya JCM kwanza vile tunafanya tunalipa SHA the whole year for that card. SHA ya serikali. Yes. Then we've also linked with other insurance companies wenye wamepea watu wetu insurance. So hiyo kadi kuna kadi utapata imelipiwa SHA peke yake kwa zile hospitali zenye zinakubali SHA. Lakini matibabu ikiwa kubwa zaidi tunalipa insurance, health insurance now for that person. Yes, na ndio maana inakuwa inafanya kazi kwa kila hospitali. Zenye zinachukua SHA na zenye zichukui SHA. Lakini kuna zile hospitali zenye sisi already tushaingia kwa mkataba na wao. Kama Jumuiya Hospital, Shamata, kama kuna kadi yetu ukienda Shamata hautalipa. Juja Road Hospital, tena tuko na Bodycraft Hospital. Tuko na hospitali like 10 hospital right now. Pia bila kusahau Ruiru Nursing, ukienda pia utatritiwa free. Bado tuko na Equity Afya hapa. Most of the hospitals zenye tuko nazo hapa wanakubali ama ukienda ukiwa na kadi yetu JCM Health Card unatibiwa for free. Okay. Yes. So far mko na testimonials, maybe kuna mtu anaweza akasema mimi nilitibiwa na hiyo card ya JCM Health Card. Kuna watu wenye wametibiwa na labda maybe wanaweza wakasema ni ukweli mimi nimelipiwa ward ama maybe nilienda hospitali na nikapatiwa madawa. Very good. Kuna wao wengi kwa sasa tumefungua hiyo kadi kwa wenye wako 60 plus. Kwa hivyo tuko na wengi sana. Pia tuko na widows wote wenye pia
wako na kadi na zimelipiwa zote. Sasa hii tunangojea askofu akuja tufungulie kwa kila mtu sasa. Wow. So that now we'll have everyone in JCM akikuwa na that card. But kuna vitu zenye tunafanya research kidogo tukifuatilia so that zikue. Wenye wako na testimonials zetu ni wengi sana, especially widows in this church. Yes. Mkubwa wa widows akito atakwambia. Yes. Mwenye wako na men 60 plus anaitwa Stanley atakwambia. Mama Irongo kwa group yake wote wanaenda hospitali for free. Kuna mama fulani alikuwa tulikuwa na yeye Sunday. Alikuwa amelazwa renal nursing. Yes. Huyo alikaa like 2 weeks. Renal nursing, alikuwa na shida ya matiti. Aliweza kutibiwa na sasa yako sawa. Yes. Wow, thank you so much Arias. Na tunashukuru sana na uendelee na hiyo kazi jema. May God bless you. Na ukuwe na siku jema. Asante. Mwirori wa JCM TV riu kahinda-ini gaka ndrenda ngoro nginyita ugeni Reverend Joy nigetha oke nake akorwo agitwerethera kuringana na motungata